Ngatho cia mwanya mũno Morocco Model TV na gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na tũcokereria twĩna Gregory Mũciri tũkĩaria maingĩ megiĩ o mũndũ itemi rĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita gũtigĩrĩra atĩ ndawa na njohi citige gũkorwo kana ũrĩu ndũgũkorwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa macukuru. Na thaa ici twakorwo tũkĩhutia kana tũkĩingĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ, thĩinĩ wa ikĩra rĩu rĩngĩ twakorwo twahutia andũ, mũciari, na twakorwo tũkĩhutia society, na thaa ici ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutia thirikari oro hamwe na cukuru. Na Gregory, tũkĩhinga tũkiuga ũhoro wĩgiĩ mwana nĩ enda gũtwarwo cukuru, nĩ maũndũ marĩkũ thukuru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ implement gũtigĩrĩra atĩ mwana akĩingĩra cukuru ndegũkorwo hihi kana ndarakorwo akĩrehe mũrimũ ũrĩa thĩinĩ wa thukuru, tondũ wanjĩrire atĩ ndawa na njohi nĩ mũrimũ? Yeah, ndawa na njohi nĩ mũrimũ, no rĩu thukuru nĩ yagĩrĩirwo, thukuru ona nyingĩ nĩ ciambĩtie maũndũ maya. Ũgakora thukuru nĩ maraiga ciana ciothe ikĩingĩra thukuru, gũgakorwo ũraingĩra ũthimĩtwo kana nĩ ũrahũthĩraga drugs na kũu nja. Ũgathimwo drugs ciothe, no mathugumo makĩhũthĩkaga, ũgathimwo. Koguo ĩyo no gwĩkĩrwo mandatory, woni waku? Ĩĩ, ona gwĩ thukuru cikoragwo ciĩ mandatory, gwĩ thukuru tũrutithanagia nao wĩra-inĩ ũcio. Citwĩtaga ciana cigĩcoka thukuru kana ciacoka wiki ya mbere, tũgacithima ciothe, tũkamenya arĩa marakoretwo makĩingĩrana na ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Ningĩ gwĩ thukuru ũrona kwĩna indo iria maragiria kũingĩrĩria thukuru, indo ta snacks. Na niona ũhoro ũcio no ndegane naguo wa kũingĩria snacks thĩinĩ wa thukuru, tondũ snacks icio nĩcio cirakorwo cikuĩte maũndũ maingĩ na maũndũ moru. Ũgakora we ũrona nĩ cookies, no cookies ici rĩ, cirugĩtwo na bangi, ciĩkĩrĩtwo ndawa ingĩ. Ũgakora nginya indo ta juice, ũroya ũrona nĩ juice, no ũkona rangi nĩ wa juice, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩyo nĩ ndawa cia kũrebia ciĩkuo thĩinĩ. Koguo na mwana niĩ ingĩũrio hakwa, ingiuga mwana nĩ athiage thukuru na tũindo tũrĩa personal, indo ta tissue, indo ta mathabuni. Ona niĩ ona no njuge atĩrĩrĩ, ona handũ ha gũthiaga na indo ta icio thukuru, thukuru kũgĩe na nduka ĩrĩa mwana arĩoyaga indo ta icio. Oya rĩ, mũciari nĩ atũmĩrwo message, kũrutwo namba ya tiru, atĩ mwana wake indo icio ciga agatũmĩrwo message, akarĩha kũrĩa tiru. Mwana nĩ aimanwo na mbia ha biũ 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 kana access ya indo imwe. Arabu angĩkorwo nĩ fare rĩ, nĩ cigagwo cika depositwo kwa bursar. Mwana akĩinũka rĩ, nĩ aheo fare ya kũinũka, kana ta thukuru imwe ũrĩa cireka atĩ mwana akĩinũka, mũciari nĩ amwĩka ũcio nĩwe waiyĩra mwana wake, nĩwe wathiĩ nake kũ mũciĩ. Koguo ũhoro wa drug test thukuru nĩ ciũtue mandatory, ũhoro wa gũka gũkua snacks icio thukuru nĩ cinine, na ũhoro wa ciana gũthiĩ na pocket money nĩ manine. Na angĩkorwo no nginya mathiĩ na indo ici rĩ, nĩ irorwo mũno na cimenyeke nginya source yacio, nĩgetha mamĩke sure atĩ mwana ũraingĩra thukuru nĩ mwana sober. Mwana ũraingĩria indo thukuru, araingĩria indo iria ciĩtĩkĩrĩkanĩte gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa thukuru. Na mwana akĩingĩra thukuru agekwo search, search ĩgekwo wega atĩ mwana ũcio ũkamĩkwo sure angĩkorwo nĩ mwana wa mũndũrũme, hena mũndũrũme ũramũgerera handũ hothe, akamake sure mwana ũcio ĩkĩ aingĩra atarĩ na kĩndũ kĩũru. Angĩkorwo nĩ mũirĩtu, the same, to make sure that thukuru citũ ciraingĩra andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo thukuru na maraingĩria indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo thukuru, indo citangĩkorwo cirĩ ũgwati kũrĩ o enyewe, indo citangĩkorwo cirĩ ũgwati kwĩ arimũ, na indo citangĩkorwo cirĩ ũgwati gwĩ society ĩrĩa yothe ĩ kũu thukuru thĩinĩ. Yeah. Na tondũ no ngĩtũrutanĩrie mũigua na mahira ĩ, Gregory, nĩ kũrĩ nao arimũ angĩ makorwo makĩhũthĩra indo ici, arimũ arĩa matakĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki, tondũ na ũgakora atĩ mwana nake akobi, tondũ yoga ũbundithia 1 plus 1 ngoro kũgucia thigara, ũcoka ũnjĩre thigara nĩ njũru. The same same mwana no arigwo, mũciari ũranjĩra atĩ thigara nĩ njũru na we nĩwe ũrakorwo ũkĩnduma mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ nao arutani tũngĩka atĩa? Tondũ okay, nda play part yakwa ndĩ ta mũciari, nda play thĩinĩ wa society, ndarũgama ndatigĩra mwana wakwa, no rĩu mwana ambie mĩtugo ĩno thukuru na wamũria kana wamũkinyĩra makĩria, ũkaigua atĩ nĩ mwarimũ ndĩronire agĩka ũndũ fulani. Ĩ ũhoro wĩgiĩ arimũ tũgwĩka atĩa? Okay, twambe tũcoke thutha hanini. Ona to arimũ atheri, nĩ twacoke haha ha role model. Mũciari no agĩrĩirwo gũkorwo e wa mbere, tondũ wĩ mũciari maũndũ marĩa ũtangĩenda mwana waku akorwo agĩka rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmeka. Mwana waku ndũngĩenda anyue njohi, tigana na njohi, kũinũka wĩ mũrĩu na ũtige kũiga njohi nyũmba. Ndũngĩenda mwana waku anyue bangi, tiga kũnyua bangi. Ndũngĩenda anyue thigara, tigana na thigara, tondũ mwana akoragwo ĩ atĩ mũciari ũndũ ũrĩa areka ũkoragwo wĩ ũndũ mwega. Koguo nĩ tũkorwo twĩ role models. Back tũthiĩ thukuru. Thukuru nĩ ũgũkora mwana mwarimũ nĩ aragiria mwana ũhoro wa thigara na ũhoro wa drugs, no ũgakora arimũ aya nginya nĩ maroka irathi marĩ arĩu. Ũgakora nĩo maragucia thigara kũu within the school compound, maronia ciana mbica njũru, ciacio ciana ici cikĩenda gũkobia. Ona ũgĩkora nĩ hakinyaga handũ arimũ makanjia kũhoyana thigara na kũnyuithania njohi na students. Nĩ kwanja mwathi mathako. Ĩ, ũgakora mwarimũ ti role model mwega kũrĩ kĩ, kũrĩ student, tondũ student aya rĩ, megũkobia maũndũ marĩa mũreka. Mweka maũndũ moru, no mwaciari kĩarĩa arutwo aya megwĩka. Mweka maũndũ mega, arutwo menye megũkorwo na arutwo ega. Koguo kĩhonia kũrĩ arimũ nĩ kĩ? Tondũ haha twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene, EU no matũige? Mekuo nao rĩu nĩ county education officers. Okay. Yeah. Oh. Tuge rĩu kũrĩ acio a county, tũkoima hau tũgathiĩ a thirikari nene, tondũ yũkĩte o ũguo na raini ona TSC, ũhoro wĩgiĩ Teacher Service Commission, o te gũtirĩ rũhonge rũrũ rwa kana kĩ, tondũ Teacher Service Commission nĩyo ĩkuĩte kĩrĩa gĩothe. Magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũ balance maũndũ maya thĩinĩ wa cukuru, especially kũrĩ arutani? Arutani mekwenda marorwo mũno. Arutani arĩa marandĩkwo mawĩra nĩ mathũrimwo o ta ciana cirathũrimwo ikĩingĩra thukuru, to wahota gũkora ũraingĩria mwarimũ thukuru akorwo handũ ha gũteithia nĩ thĩna ararehe thĩinĩ wa thukuru. Ũgakora ta rĩu ũkĩigua nginya arimũ maranyita kĩa hinya arutwo thukuru. Oige kĩa hinya nginya rĩu gũkomania nao biũ. Na rĩu ko tarĩu mwarimũ, arimũ maranyitirwo mekĩrĩte ciana cia airĩtu kĩrĩa nda. Ya, koguo arimũ nĩ marorwo mũno, ta ũrĩa tũrarora mũrimũ mũrutwo ũrĩa akĩingĩra thukuru, onake mwarimũ akĩandĩkwo nĩ agererio ikĩro tofauti tofauti. Mwarimũ nĩ ekwo drug test, amenye kana mwarimũ ũyũ twatwara mwarimũ sober, nĩ aranyua bangi, nĩ aranyua thigara, nĩ aranyua kĩ. Thukuru citũ cikorwo ma make sure cirandĩkwo arimũ sober, arimũ me free from alcohol and drugs of abuse, tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwanjia kũhunjia kwĩra ciana bangi nĩ njũru, thigara nĩ njũru, njohi nĩ njũru, na we nĩwe ũreka atĩa? Nĩwe ũratũmĩra. Nĩ tũkorwo na arimũ role models thĩinĩ wa thukuru iria twĩ nacio. Tuthiĩ thĩinĩ wa thirikari nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria nao. Thirikari itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũhũrani na makĩria mahinda maya ciana ciracoka thukuru? Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtema itemi rĩnene mũno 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 thĩinĩ wa mĩcokere ya ciana thukuru. Thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya atĩ mwena mũna kana thukuru na itũra rĩu rĩ thukuru ĩyo, handũ hana na hana nĩ hendagio drugs na nĩho ciana cigeragĩra cigĩthiĩ thukuru. Handũ hau ona angĩkorwo matigũkĩnyita andũ acio, tondũ matikĩnyitaga rĩ, nĩ ma make sure nĩ maiga thigari cio kũu gũkĩgirĩrĩria ciana gũgĩka atĩa, gwĩcoka thukuru na indo icio. Thirikari ningĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩgũre nyamũ icio cia gwĩka drugs test, ma make sure nĩ maracigũra, no maci supply thĩinĩ wa thukuru, kana mauge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mathibitarĩ ma thirikari rĩ, nĩ tũkũiga nyamũ icio atĩ o mwana thĩinĩ wa county ici, wa county angĩkorwo nĩ ya Kiambu rĩ, athiĩ thibitarĩ ya Kiambu, no athiĩ Thika level 4, no athiĩ cia Gatũndũ cigathiĩ Gatũndũ level 4, cia Gĩthũngũri igathiĩ Gĩthũngũri, cia Limuru igathiĩ Limuru, cigathiĩ igathimĩrwo kuma gathiĩ thukuru na certificate ĩrĩa clearance, kuona mwana ũyũ nĩ mwana wagĩrĩirwo gũkorwo thukuru tondũ e free kumania na alcohol na drugs, mwana ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo thukuru tondũ nĩ anyuĩte kĩndũ kĩna na kĩna, no ateithĩke o no ũũ na acoke kũ na acoke thukuru. Thirikari o ĩno nĩyo yagĩrĩirwo bado ĩtũthũrimĩre arimũ arĩa ĩratũtũmĩra kũrĩa thukuru, kũ make sure aratũtũmĩra arimũ ega na arimũ role model matarĩ na thĩna wa kĩ, wa drugs. O rĩ o nao o thirikari ĩno rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũ create environment conducive kũrĩa mathukuru ya kĩ, ya ciana na kĩ, na kũ make sure atĩ andũ arĩa mararuta, staff othe arĩa mararuta wĩra mathukuru, nĩ maragerera ikĩro iria ciagĩrĩire, tondũ ũkoraga thukuru atĩ tondũ principal nĩ marĩ na maũndũ na hau na nĩ aremete na kũrĩa gĩcagi, nĩwe maratwara thukuru agatuĩke cook, nĩwe maratwara thukuru agatuĩke groundsman, na andũ aya magakorwo nĩo bado angĩ maraka atĩa, mararehe ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa thukuru na njohi ici. Koguo thirikari ĩna itemi inene mũno mũno rĩrĩa rĩkũgitĩra na rĩtũme thukuru citũ na ciana citũ cikorwo na mĩgendere na mĩtugo mĩega. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, Ngirego, tũhutĩtie andũ acio marĩ ana kana marĩ atano ũguo. Na tũrona ndagĩka citũ nĩ citũteng'eretie, nĩguo ndĩrona kuma kwĩ mwĩrekeri wakwa. Ngũkũhoya ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, tũkombaini andũ aya marĩ othe, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩa ngiuga ndagĩka ngĩrĩkĩrĩria, nĩ njuge atĩ arimũ na thirikari na andũ arĩa othe stakeholders tũnyitanĩre thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ, tũ make sure ciana citũ twacokia thukuru ciana sober, ciana ciramenya ũrĩa cirathiĩ gwĩka thukuru, ciana cigũthiĩ gũthoma, ti gũcina thukuru na mbara kũu, tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Njoke njĩre Andũ arĩa othe tũkoretwo magĩtwĩrorera mwaka ũyũ mwerũ, tũtirithanie ũguo nĩ gũkorwo no tabarĩra nĩ tũgũthiĩ tũkũmĩagĩrithia, nĩ ĩgũkorwo ikĩro ingĩ, ikĩro ingĩ cia igũrũ makĩria yo, na tũkũ nĩ mũgũ-cooperate, nĩ mũkũnyitanĩra na ithuĩ, at least tũkorwo na society njega, society ĩgũkorwo ĩ free from alcohol and drugs of abuse, thĩna ũrĩa ũthĩnĩtie famĩlĩ nyingĩ, ũgathĩnia matũra na ũgathĩnia thirikari itũ. Mwaka ũyũ nĩ no thima no mwerũ. Ũrĩa mũregere nake rĩ, Reverend Gahu. Reverend Gahu nĩ arandũmĩire message ya mwaka mwerũ, na ithuĩ nĩ tũgũkĩmwĩra Reverend Gahu nawe kĩgĩe na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ahandi Rehabilitation Center nao nĩ mekũnjĩrĩte tũgĩe na mwaka mwerũ, na nao nĩ tũkũmera magĩe na mwaka mwerũ wĩna ũhotani na marathimwo mũno. Pastor Monga nake no akiugĩte ngũkwĩre ũhoro wa mwaka mwerũ wĩna umithio, na nĩ tũragĩcokia ngatho na andũ ta Njaũ arĩa matũrĩte matũrũmĩire mwaka mũkũrũ me kũrĩa mwena wa Narok, Njaũ wa Qtex, andũ a boda boda mwena wa Ruiru, andũ a boda boda mwena wa Kĩrigiti, na andũ othe arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao, nĩ tũramwĩra mwaka ũyũ mwerũ Ngai amũrathime na akorwo na inyuĩ mahinda-inĩ mothe na maũndũ marĩa mothe mũreka. Ona nĩ ndĩrĩ kũgeithia nĩ andũ othe a mwena wa Igegania, na he maiga tũmathondekere session ya gũthiĩ kwarĩria imwana ci hau, tũgũgĩkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa. Ndĩracoka ndĩrerwo ngũgeithie nĩ Kahũra mena wa Ngũi, maranjĩra ngũgeithie mũno mũno mũno. Mageithie mũno mũno. No mere no tũrĩkĩmenyana one day. Ngeithi nĩ nyingĩ, ona he mũndũ ũrandũmire akorwo harĩa kĩrima-inĩ, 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 na rĩkara rĩtwa rĩake. No ũgĩthiĩ Igegania ĩ, he handũ twetaga kĩrima-inĩ, handũ ha hakorwo hau no kĩrima-inĩ, handũ hakorwo hena ta escarpment hau ũguo, andũ a mwena wa Nyamathũmbe, andũ nĩ aingĩ mũno, na harĩa hothe mũndũ akorwo twĩrorera, na harĩa hothe mandũmire ngeithi, ingĩhota gũcirekia mũthenya ũmũthĩ, no o ngĩthiĩ tũgĩthiĩ na mbere ndĩgũthiĩ ngĩkũnengagĩria no ciothe, tondũ ndikwenda hau nĩ dry fry. Thengiũ mũno Gregory, na wacoka nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrigiti, ũngĩthĩrie Fresh Ndico, harĩ akoragwo mwĩna nĩ tũragĩra tabarĩra ĩno mũno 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 mũno, na nĩ ĩmũteithĩtie na andũ othe a mwena wa Kiambu. Thengiũ mũno. Ngũmageithia mũno, na njoke ngĩthiĩ ngũriganĩrwo cia mũthuri ũretwo ithe wa George, e kũrĩa mwena wa handũ haretwo Karatũ. Mũthuri ũcio nĩ anjĩrĩte ũgĩre mananathi o Aya. mwaka mũkũrũ. Ithe wa George. Nĩ wandirikania na wĩna mananathi makwa ma mwaka mũkũrũ, Rĩu by the mau ma way. mwaka mũkũrũ rĩu wekĩirwo ũgĩre maku o harĩa Karatũ, ithe wa George. Nĩ ũrĩa wa Gatũndũ? Ĩ, nĩ ũrĩa wa Gatũndũ. Na harĩa Karatũ. Yambe ndĩmwe nginya ndiamoni nderirwo ndiamoni. No nĩ gũkĩigĩra. Aigirwo ũgĩre maku mwaka mwerũ. No nginya ndĩnje Sunpark Kĩmenyanaga. tũthiĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ah, sawa sawa. Na no wega Sunpark nĩ yakĩhonokire. Ah, ĩni, rĩu no Tũragoca mananathi. Ngai nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu no mananathi. Nĩ ũndũ wa mananathi. Thank you. Mũgĩthiĩ mũtigagĩthiĩ nake. Ah, of course. Ĩni. Ĩni. Thengiũ mũno mũroko mũndũ TV, hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, ngakwendithĩria mwaka mwega, mwaka wa 2019, mwaka wĩna irathimo cia Ngai, na ngakĩmenya kana ngakũhoera atĩ mwaka ũyũ no nginya ũrĩkorwo ũkĩonjoka, no nginya ũrĩkorwo ũgĩteithĩka, na no nginya ndigĩrĩre atĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyũkia ikinya rĩngĩ. Na Friday no ti birthday yakwa. Nĩ ĩyo nĩ tũgoka mũno. Niĩ ndaci- Na njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ kĩrahũranagĩrwo sub county ya Kiambu gĩtwo Gregory Muchiri Epuka Ulevi Football Tournament. Finals nĩ ciacenjirio, rĩu nĩ cia mweri 6, nĩ ti Sunday ĩno ĩragĩũka. Ti ĩno rĩu, ti ĩno. Na tũkĩrĩ na ageni aingĩ mũno, twĩna aini a nyĩmbo, twĩna Madam Chania, Gladys Chania nĩwe mũgeni wa gĩtĩo, Karũngo Athang'wa nĩ agakorwo kũu. Nĩ tũgakorwo na tũkĩheana iheo gwĩ timu icio, na nĩ tũgakorwo tũkĩaria mũno mũno maũndũ megiĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Twĩna mũndũ ta Susan Gitau, twĩna andũ ta Berera Chieng, twĩna andũ ta Sergeant Kimenchu, othe nĩ maroka nĩgetha tũhĩte rũrĩrĩ na kona ciothe, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũtikũhuka nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Ona ndũkĩrĩ okuo? Ah, ndĩrĩ okuo, na nĩ hau thĩinĩ wa mũtaratara ũcio, na ndagwĩtĩra Friday birthday. Niĩ ndaciarirwo January, na ngũkĩhoka andũ matigũkorwo marĩte school fees mũno. Tũgũkĩhoka nĩ gũkaura mũthenya ũcio kana na riũa. Ona ndagĩũka mũkĩrĩ iheo kũgera 07 mũroko Mũroko TV, na cia mwanya mũno, na ũgĩe na ũhoro mwega makĩria mothe tũkwendete. Cemanie mũthenya wa rũciũ Ngai ende. God bless you and God do you good. Thank you, thank you very much.